Thutha wake kũiyũkia ũhotani harĩ arĩa marethanaga na gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene, rĩu Martha Koome ekwĩharĩria gũkinya mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ maũndũ ma watho nĩyo JLAC. Justin Muturi nĩoretie kamĩtĩ ĩno ya mbunge ya watho yanjĩrĩrie mũtaratara wa gũthũrima Martha Koome nĩguo yamũhĩtũkia ehĩtithio ta mũcirithania mũnene wa 15 bũrũri-inĩ na mũtumia wa mbere. Ona kũhana oro ũguo, mũtaratara ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya watho nĩ kũria mũkenya oro wothe ũngĩkorwo na thĩna na Martha Koome akinyie mateta make kũrĩ kamĩtĩ ĩno nĩguo mahũthĩke kũmũthũrima. Wona ahĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya mbunge nĩrĩo agacoka kwĩhĩtithio ta mũcirithania mũnene. Koome akoretwo arĩ mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira riko kuma mwaka wa 2012 na arĩ na ũtaaramu wa watho wa makĩria ya mĩaka 32. Kũngĩ nakuo amemba 6 arĩa mamũrĩtwo nĩ President Kenyatta nĩguo manjie mũtaratara wa kũihũria mathenya ma commissioner a IEBC nĩmehĩtithĩtio. Amemba aya nĩ ndagĩtarĩ Elizabeth Muli ũrĩa ũgũkorwo arĩ Charity Wayo, Gideon Solonka, James Awori, Elizabeth Odundo, Joseph Mutie na Farudin Abdalla. Dorothy Kimengech angĩrarĩ wa 7 no igoti inene rĩarũgamie kwĩhĩtithio gwake thutha wa ngucanio kumĩra kĩama-inĩ kĩa mawakiri kĩa LSK kĩrĩa kĩramwamũrĩte. Rĩu kamĩtĩ ĩno ya amemba 6 ĩrĩ na kĩbarũa gĩa kwanĩrĩra iturwa cia makomishona acio irĩ ũtheri na kũria andũ maikie marũa nĩguo mathũrimwo. Ndagĩtarĩ Elizabeth Muli, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno, augĩte makanengerana marĩtwa marĩa megũthũrima na kũhĩtũkia kũrĩ President Kenyatta mbere kana tarĩki 9 mweri wa 6. Komishoni ya IEBC ĩkoretwo na makomishona 3 tu arĩa nĩo Wafula Chebukati arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ, Boya Molu hamwe na Abdi Gulie, thutha wa arĩa angĩ marĩ nao Roslyn Akombe, Paul Kurgat, Margaret Mwachanya na Connie Maina kwĩyeheria mwaka wa 2018. Nĩgũkoretwo na nganja cia ũhoti wa IEBC gũtabania kura ya maoni rungu rwa BBI angĩkorwo nĩ gũkorwo kuo na meharĩria ma komishoni ĩno mbere ya gĩthurano kĩnene ĩtarĩ na makomishona aiganu. Thutha wa IEBC gũkorwo na makomishoni 7 ũrĩa magĩrĩire, ĩgũkorwo na mĩeri 16 tu ya kwĩharĩria gũtabania gĩthurano kĩnene tũrorete kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.